Rũhonge rwa wendia wa ndawa na indo cia ũrigitani rwa KEMSA nĩ rwanĩrĩire rũrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrandũra na kũngania mbeca ciao iria irĩ na thirikari cia kaunti. No kaunti cia Kilifi, Nakuru, Laikipia, Nyeri, Meru, West Pokot, Turkana, Kisii na Makueni itikũhutio nĩ ũndũ ũyũ thutha wa gũkorwo nĩ marĩhĩte mathirĩ marĩa marĩ namo, ũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩirie thirĩ wa kaunti ici kũgwa kuma ciringi birioni 3.9 nginyagia ciringi birioni 2.7. Harĩ thirĩ ũyũ wa ciringi birioni 2.7, rũhonge rũrũ rũtanyĩte nĩ rũkwamba kũngania mbeca itanyihĩire mirioni 500 nĩguo mahote kũheana motungata makinyanĩru mahinda-inĩ maya. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA Terry Ramathani, nĩ atĩ rũhonge rũrũ rũrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 2 cia andũ arĩa mamatwaragĩra indo, mbeca iria maratanya nĩ makũrĩkia gũcirĩha na nĩguo gũtikagĩe na ũnyihu wa ndawa ona indo itiganĩte cia ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.